Uremi wa ndare kana strawberry ni uremi uhĩmbĩirio na njĩra nene ya Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mĩaka ya ica ikuhĩ arĩo a Kenya aingĩ metĩkĩrĩte kũrika ũremi ũyũ na magũrũ merĩ. Nĩ itunda rĩrĩa rĩũĩkaine kũnyũgũka na rangi mũtune rĩerua, rĩkĩgucĩrĩria maitho gũkũ cama warĩo, na moguni ma kĩũgima wa mwĩrĩ marĩ maingĩ. Itunda rĩrĩ no rĩkũrio thĩinĩ wa greenhouse ona kana rĩtarĩ thĩinĩ wa greenhouse, itua rĩa harĩa ũkũrĩkũria rĩgĩkinyanĩrio nĩ rĩera rĩa harĩa mũgũnda ũrĩ. Nĩ tũrike kĩrathi, arĩ nĩkĩo mũgũnda witũ, icembe ritwa rĩrĩo karamu, itenyi nene nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi ainũka mũhuko ũritũhĩtio nĩ ũtonga wa icembe rĩake. Mũrori wa Kameme TV nĩ twakinya mwena wa flyover, na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ rũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Bwana Benson, mũthĩ nĩ wa kinya, gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ. Na gitũ nĩkĩo gĩkĩ. Hihi heho no ũmĩrĩirie? Na heho ĩno. Rĩu ndĩro tũtarĩrie gũkũ nĩ kũtũrĩ na nĩkĩ wĩkaga? Gũkũ nĩ mwena wa Nyandarua, na Nyandarua ĩno nĩ ĩrĩa ĩkĩ thĩinĩ wa Kinangofu. Kinangofu nayo ĩ thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Magumu hakuhĩ na flyover. Kuma flyover gũka haha mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kilomita 3. Na no nyende tũtarĩrie nĩkĩ wĩkaga gũkũ na ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩigana atĩa? Okay, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 18 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kũrĩma ũrĩmi wa ndare ya strawberry, ndare ĩrĩa ĩtarĩ mĩigua, ndare ĩrĩa ĩ baida nene. Ũyũ nĩguo mwaka wakwa wa 18 na ndimĩrĩmaga tu o nĩme, ndĩmĩrĩmaga tondũ nĩrĩ umithio mũnene ũrĩa ũtũmaga hote gũthomithia ciana ciakwa itekwara raini ya basarĩ na gwĩka tũmaũndũ twakwa tũrĩa twagĩrĩire. Kũrĩ mũndũ ũiguaga ndare akaigua ndare anarĩa handũ gagatu ndũrũ, no nyende tũtarĩrie mĩthemba ya ndare nĩ ĩrĩkũ? Kenya twĩna ndare nyingĩ mũno, mĩthemba mĩingĩ mũno, na ĩbatithĩtio marĩtwa maingĩ mũno, mangĩ ũiguaga ta me mega mũno, no nĩ nyendaga kwĩra mũrĩmi wa ndare, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka, tiga kũgũra ndare tondũ nĩ yetwo rĩtwa. Ndare ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kũmĩthomithia, na nĩ moĩ nĩmaga mũthemba wa Chandra na Shan Andria tondũ no cio cia export quality. Tondũ nĩ waigua cikoragwo ci mĩthemba 42, na ithatũ tu no cio irendeka thĩinĩ wa icio 42. Ici ingĩ ciothe ici ikoragwo ci local varieties na itingĩgũteithia ũrĩmi-inĩ wa gũthondeka mbeca. Na hihi nĩkĩ mũndũ a-consider kana nĩkĩ mũndũ ekĩraga meciria-inĩ nĩgetha wambie kũrĩma ndare, tondũ ndingĩthiĩ handũ hothe nyambie kũigĩrĩra ndare yakwa ho? Nĩ habatarĩkanaga kana nĩ maũndũ marĩkũ mabatarĩkanaga nĩgetha ndare ĩkorwo nĩ kũhandwo handũ fulani na hagĩe na umithio na ndare ĩyo yagĩre? Nĩ tũrabatarania maĩ tondũ ndare ndĩrĩmagwo tondũ nĩ kwaura. Nĩ tũrabatarania mũthemba mwega ũcio wa ndare, ndũgathiĩ kũhanda kana wĩigĩrĩre mũthemba o wothe wa ndare. Tũcoke ũbatare kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda harĩa ĩkũhandwo, na mũgũnda ũrĩa ũkũhanda rĩ, ongorwo ti waku mũkorwo mũiguithanĩirie lease, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩanjia gũkĩruta ndare rĩ, nake nĩ ũrathũkũma rĩ, nĩ mũrĩtwarana, nĩ mũrĩanjia kũgucania. Koguo maũndũ macio nĩ mega ũkĩrora ũrĩmi-inĩ wa ndare. No nyende tũingĩre maũndũ-inĩ ma mĩhandĩre ya ndare, tondũ ndare nĩ njũĩ ti kĩndũ kĩhandagwo oro ũguo, na haha ngĩrora ndĩrona ndũhandĩte o handũ tĩri-inĩ o ũguo. Ũtarĩrie mũhandĩre wa ndare ũbataraga kĩ na nĩ kĩ gĩkoragwo kĩna bata mũno rĩrĩa mũndũ aroka kũigĩrĩra ndare yake mũgũnda-inĩ? Haya, hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩciria ũhoro wa kũhanda ndare, meciria maku hingo ciothe mambe mecirie ũhoro wa mũmera, na ndĩracokera ngauga mũmera wayo wa ndare, tondũ to mũmera wothe wa ndare ũngĩgũkinyia thoko. Ũcio rĩngĩ nĩ kũharĩrĩria mũgũnda na njĩra njega,
tondu ndare ndihandagwo ati tondu ni gwacimbwo guke kuhanditwo. Ndare ni ithondekagirwo itanda, na itanda icio ithondekagirwo nicio mugunda wa ndare iyo miaka 3, tondu iguikara hau miaka 3. Koguo hindi ĩrĩa tũraria ũhoro wa ndare ni tũraria kĩndũ kĩretwo ũigithia. Nĩ mbia waiga hau, nĩ investment waiga hau, tondu nĩ kuoya ihinda inene mũno o ũkĩmĩtuaga, ti ta ũrĩa tũhandaga waru ya munywo atĩ no wanjirie process. Koguo foundation ya ndare ĩyo nĩ ĩrabatarania na nĩyo ya bata mũno thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ mũrĩmi ũkuga we ũhotete gũtuĩka successful kana ũhotete kuona umithio thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ, tondũ gũkũ nĩ Nyandarua, tũkiugire gũkũ nĩ gĩthĩi kĩa heho. No nyende ũtũtarĩrie nĩ temperature irĩkũ ciagĩrĩire kana nĩ ũrugarĩ nĩgetha ndare ĩkorwo nĩ gwĩkĩra wega, nĩ gũkorwo ĩrĩ njega na ĩkũre na mahinda marĩa magĩrĩire, ĩrue ĩtarĩ ĩrathũka. Nĩ kũndũ kũhana atĩa kũngĩkũrio kĩndũ gĩtagwo ndare? Ndare yumĩte Holland, origin yayo nĩ Holland, na kwĩ heho mũno. Ta rĩu gũkũ gwitũ woka wakora gũtirĩ nyeki ũngĩona ya green, tondũ rĩera rĩa gũkũ nĩ ta rĩa Holland. Although rĩa Holland nĩ hehu makĩria, no ndare yanjagia 10 degrees ĩgakinya 30. Kũndũ kũu guothe ndare nĩ gwĩtĩkĩra. Na kũrĩa kũhiũ rĩ, ndare nĩ gethagwo nginya maita mana. Mũthemba ũyũ wa Chandra thĩinĩ wa wiki ĩmwe, nĩ tondũ nĩ ĩreruha na ihenya. Gũkũ wakoragwo kirĩte heho na still no tũragetha ndare. No hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa ciaraganaga ũguo kũndũ guo, tondu ni iracũgũka na ihenya. Riũa nĩ rĩteithagĩrĩria mũno ũhoro-inĩ wa gũtũma ndare ĩruhe. Okay, cio ũrugarĩ at least nĩ twamenya hau. Naguo tĩri rĩ, ũrĩa ngũka kũhanda ndare yakwa rĩ, nĩ properties irĩkũ tĩri ũcio ũbatiĩ gũkorwo nacio nĩgetha wĩtĩkĩre ndare ĩyo, nayo ndare ĩyo ĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩa kwagĩrĩire? Tĩri wa loam soil nĩ mwega mũno tondu wĩna irio ciothe iria irabatarania cia ndare. He tĩri wĩtagwo red soil. Tĩri wa red soil ndũrĩ madini ona ũmwe, naguo ndũrĩ mĩrimũ. Koguo rĩ, ndũrĩ mĩrimũ no ndũrĩ irio iria ingĩteithia mũme. Koguo ũcio nĩ tũgwĩka feeding, tondũ tũkũhũthĩra thumu na njĩra nene, tondũ ndare nayo nĩ heavy feeding, yendaga irio nĩgetha ĩhote gwĩka atĩa. Koguo rĩ, tĩri ũcio nĩ tuona no tũhandĩre ndare. No he tĩri ũrĩa ũthondekaga nyũngũ kana rĩũmba, ũcio tũtingĩhota gũthondeka kana kũhandĩra ndare thĩinĩ wayo. Tukiuma harĩ mwena wa tĩri tuingĩre mwena wa maĩ, ndare ĩnyuaga maĩ na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ watwĩra irio ĩkoragwo ĩrĩ heavy feeder kana nĩ ĩhũthagĩra irio nyingĩ mũno. Maĩ namo mũkundĩre wamo harĩ ndare makoragwo mahana atĩa? Hau no nyende kwĩra mũrĩmi ndakanahenie ecirĩtie atĩ tũmaĩ tũnini no tũmũteithie ũrĩmi-inĩ wa ndare, nĩ tondũ ndare ĩyo yenyewe itunda rĩhũthagĩra gĩcunjĩ kĩa 90 rĩkoragwo rĩ maĩ. Gĩcunjĩ kĩa 90 ũkĩona complete ya itunda rĩu nĩ maĩ. Koguo maĩ nĩ marendeka, no ti maĩ ma kũheo mũthenya, maĩ maheagwo hwaĩ-inĩ, maĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndare hĩndĩ ĩrĩa ĩ stage ya thĩ yahandwo ĩheagwo maĩ o mũthenya hwaĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũyũ. Kuma hau ĩkanjia gũtĩrĩrio ĩkaheagwo maita merĩ thĩinĩ wa wiki. Yanjia gũtuo ĩheagwo mũthenya ũrĩa gwatuo nĩguo ĩheagwo. Ta rĩu muoka gũkũ tondũ nĩ tũratuĩte ira na nĩ tũgũtuĩte rũcinĩ, nĩkĩo ũrona maĩ nĩ manjia kũgathĩkanio nĩgetha manjie kũhe kũndũ kũrĩkũ. No nyende ngũtue mĩario hanini, wanjĩra ndare ĩheagwo maĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ũtarĩrio mwĩroreri nĩkĩ gĩtũmi gĩaku kũhe mathaa ma hwaĩ-inĩ na ndũnahe rũcinĩ, na tũkĩũĩ gũkũ ti kũndũ atĩ maĩ maevaporĩtaga mũno tondũ gũtikĩrĩ na riũa inene. Nĩkĩ gĩtũmi kĩnene gĩaku kũhe ndare maĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ? Ndirĩmaga ndare ĩno o gũkũ Nyandarua, nyendaga kũrĩma nginya na mũrĩmi handũ hothe Kenya rĩ. Nĩ tũĩ Kajiado, mĩena ya Ngong, ona na gũkũ Juja na kũrĩa gũgwĩtwo Emari, nĩ kũndũ kũhiũ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa athia wahanda ndare kũu, ũcoke ũmĩhe maĩ rũcinĩ na riũa nĩ rĩhiũ mũno, mĩri ya ndare yanjagia gũkorwo ĩna ironda, tondũ maĩ marĩa mathiaga mahiũha ĩkanjia kũgĩa na ironda. Andũ aingĩ nĩ magiagwo mũno nĩ igunyũ. Ngwenda ũtarĩrie nĩ igunyũ irĩkũ cigiaga ndare na stage itiganĩte?
ndare nĩ ĩgiagwo nĩ matunda iria irengaga na iria inyuaga maĩ ma mĩmera. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa cirahandwo. Ndare ĩna mweri ũmwe, kũndũ kũrĩa kũhiũ nĩ cithumbũragwo nĩ spider mite, ciũkaga mathangũ-inĩ getha inyue maĩ. Ndawa nĩ thumbũragwo nĩ kĩgunyũ gĩũkanagia na thumu kĩ matumbĩ-inĩ. Kĩgunyũ kĩho kĩendetwo mũno nĩ ngũkũ. Okay. Nĩ njũĩ maũndũ merĩ maharagia mũrĩmi njiguaga akĩrwo nĩ ahario kabuti. Nĩ igunyũ icio wagweta kana pest. Na kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo ho nĩ mĩrimũ. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũno ĩgiaga ndare na mĩrimũ ĩyo ĩngĩhota gwĩthemwo nayo na njĩra ĩrĩkũ? Okay. Ndare ta rĩu gũkũ Nyandarua, ndare ĩgiagwo nĩ mũrimũ ũmwe tu wĩtagwo wa vango. Na ũngĩrora ndĩrenda tũikũrũkanie nawe nguonie vango nĩkĩ. Githĩ twakora kwĩna heho nene mũno, ndĩrenda tũikũrũkanie nawe wone vango nĩkĩ. Ũkoragwo wĩ mũrimũ wĩkĩraga leaf spots. Mũrimũ ũyũ ũthumbũraga ndare na nĩ wonekanaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũhandĩte spinach. Maroro, no tuge nĩ maroro. Ĩĩ. Na tiga mũrimũ ũcio wa maroro, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ hihi ĩngĩgirithanio na kĩndũ gĩgwĩtwo ndare, na mũno mũno ĩkoragwo ĩrĩ ya kũndũ kwĩna weather hana atĩa? Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ. He mũrimũ ũngĩingĩra ũtũme ũmunye ndare na ũcithiĩ ũcite. Mũrimũ wa botrytis ũngĩingĩra kũruta thĩinĩ wa ndare-inĩ ciaku ũngĩkorwo wĩ thĩna mũno. Nĩkĩ? Mũrimũ wa botrytis ũngĩingĩra, ndare ona ĩ njĩthĩ nĩ gũbutha ĩbuthaga. Na wĩ goro mũno kweheria, ingĩkuoya advice kaba kũciruta rĩu ciothe tondũ wĩ goro mũno kweheria. Na handũ ha gũkinyĩrĩra hau rĩ, ndũrorage ndare yaku wega mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa ĩragethwo rĩ, ũkareke ĩkagethwo yothe. Tondũ ũngĩtiga ndare ciaku kũu citarĩ ngethe, cikuĩke atĩ nĩ cieruha na nĩ cianjia kũruta kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa mbuu, cite maĩ macio mathiĩ magucio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩri. Mĩrimũ ĩyo nĩ gũtherema ĩtheremaga. Ndĩrakwĩra ũndũ ũrĩa niĩ ndorete ngona. Mĩrimũ ĩyo ya botrytis ĩrehagwo nĩ kwaga kũgetha ndare ciothe, cigakorwo nĩ ciabuthĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Ona ĩrĩa rĩu ĩ njĩthĩ, ona ĩgĩka ũguo ũkona nĩ ĩrabutha. Ndona matunda magĩrĩte kwagĩra gũkũ Benson. Rĩu nani anga nĩ ngũkĩrĩa rĩmwe tondũ kĩrĩ o gũkũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, matunda magĩrĩte kwagĩra. Na kowe haha ndakũhe rĩmwe kana merĩ getha ũkĩigue ũrĩa ndĩraigua. Rĩu ndĩrenda kũnyitanĩra nawe Benson o rĩngĩ ũtũtarĩrie. Hihi ũngĩkuhĩrĩria hakuhĩ nĩ ũgũtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV, mũmera ũyũ wa ndare woyaga ihinda rĩigana atĩa mũgũnda-inĩ kuma rĩrĩa waikio tuta-inĩ nginyagia kũgetha? Itunda rĩrĩ rĩa strawberry rĩoyaga kuma mũthenya ũrĩa twarĩhanda, rĩoyaga thikũ 175 nĩgetha rĩanjie gũtuo. Itunda rĩa mbere rĩrĩa rĩthiaga thoko, na tũrĩtuaga maita merĩ he kiumia kwa mĩaka 3. Tukiuga itunda rĩrĩ nĩ rĩekirwo mũgũnda-inĩ nĩ rĩahandwo, harĩ o ĩka ũngiuga rĩheanaga kilo cigana? Ĩka ĩmwe ĩgũkũhe kilo 300 maita merĩ he wiki. Nuthu ĩka ĩgũkũhe 150 kilo maita merĩ he wiki. Quarter ĩka ĩkũheaga matunda kilo 75 he wiki. Nĩ tũkoragwo na ĩngĩ ĩtagwo aneithi ĩrĩa tũtuaga kĩrĩa kilo 37 nginya 38 maita merĩ he wiki. Ndaigua ona nĩ hũthagĩra nginyagia wines and spirits, koguo to kũnyuo nĩ ihũthagĩrwo nginyagia kũgitĩra kana kũgirĩrĩria tũtambi. No ti kũhũra mĩmera, nĩ kũmĩkĩra gũkũ tũmbota-inĩ, nayo slugs ĩyo ĩgucagĩrĩrio nĩ mũrukĩ, aroma ĩyo yũkaga hau, na cioka hau citiumaga, ũkaga gũcirogota na gĩspade kana gĩcakũri,
ciothe ũgacioka gũciaria mũgũnda-inĩ. Gwĩciria arĩmi aingĩ metigagĩra kũingĩra ũrĩmi-inĩ o wothe ona tiga wa ndare. Nĩ kũrigwo ndarĩma kĩrĩa ngũrĩma mũgũnda-inĩ wakwa, thoko ngũruta kũ? Hihi thoko ũrona ta ĩkoragwo ĩhana atĩa thoko ya ndare? Ũrĩmi wa ndare na thoko yayo nĩ nene mũno mũno, niĩ ona ndingĩmĩigania, na ndakwĩra thoko ya ndare nĩ nene. Na thoko ya ndare paneti ũciendetie wholesale, mũndũ ũrakua paneti kuma 200. Paneti ĩmwe nĩ ciringi 150. Aya angĩ arenja tũmendagĩria nginya 220. Nĩ tondũ nĩ aramenya nĩkĩ. That is first grade ĩrĩa ingĩraga matunda 14 na ndikĩragia hau. Nĩ tũgũthiĩ gũthima mwena-inĩ, matunda tũmaigĩrĩre metha-inĩ, tuone matunda 14 maragũithia 250 grams. Ĩyo nĩyo yendagio 120. He itunda tũngĩthima nawe gũkũ twĩkĩre matunda 7 na mekũgũithia 250 grams. Koguo maũndũ macio mothe nĩ maroragwo hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda gũtũra thoko-inĩ. Niĩ ndĩ na mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ ũguo, mĩaka 17 ndĩ wa 18 ũyũ, ndũraga matunda-inĩ ma thoko ya ndare na ndirĩ ndaga thoko. Ĩyo nĩyo thomithagia ciana ciakwa, nĩyo ĩtũmaga ndware ngari ĩrĩa ndĩ nayo, nĩyo ĩtũmaga ngĩe na mũgũnda ũrĩa ndĩreka atĩ, na nĩyo ĩrĩhaga aruti aitũ a wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ ona arĩa ndĩ nao na kũu nja. Rĩu no nyende tũtarĩrie Benson, mathogora ma ndare ũkĩmahe on average ũngĩmahe thogora wa mbeca cigana harĩ o kiro? He kiro ĩmwe thaa ici, hĩndĩ ĩrĩa reke hũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũngĩigua atĩ matunda nĩ maingĩ, ndare ĩkoragwo ĩ ciringi 400 kiro ĩyo ĩmwe. Thaa ici ndare nĩ ciringi 440. Ũcio nĩ mũndũ wa wholesale, na nĩkĩo ndĩracokera ĩyo nĩ farm price. Niĩ ndiraria ũhoro wa yumagarĩte, yaumagara nĩ rĩ mathogora mangĩ. Ndĩrenda rĩu tũingĩre igũrũ rĩgiĩ umithio wa ũrĩmi ũyũ wa ndare. Tũkĩ-personalize nawe wĩta Benson, mũgũnda ũyũ waku ũkũheaga mbeca cigana? Mũthenya wa ũmũthĩ matunda marĩa mathiĩte nĩyanire paneti 98 na 120. Icio nĩ 11,760. Na tondũ nĩ ngũmenyaga no tũrĩũka-rĩ, he matunda matathiĩ, no ũmenye tũrathiĩ maita maigana? 3 he wiki. Hĩndĩ ĩrĩa kurĩte, tondũ nĩ ũrona ũguo kũhana na kwĩna heho, nĩkĩo gĩtũmĩte matunda macoke na thĩ nĩ ũndũ wa heho ĩyo, tondũ matiĩruhaga. Hĩndĩ ĩrĩa meruhĩte nĩ nduaga kiro 80 thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũrĩkũ, maita 3 he wiki. Niĩ nyendagia matunda ngendia nginya marĩa methĩ, tondũ ndĩna ona ũngĩrĩa itunda rĩrĩa rĩthĩ gũkũ nĩ very sweet. Namo macio ndĩmatũmaga Mombatha, magĩkinya kũu makoragwo me ripe. Makĩoya thikũ ingĩ 3 magakorwo me full ripe na nĩ mathiru, ngacoka ngetio mangĩ ngeka thĩ. Gũtirĩ ũrĩmi ũtarĩ moritũ maguo. Ningĩenda tũtarĩrie hihi moritũ marĩa ũcemanagia namo ũrĩ gũkũ mũgũnda-inĩ waku wa ndare nĩ ta marĩkũ hihi? Ũrĩmi wa ndare moritũ maguo nĩ kwamba gũkorwo nĩ ũraugĩte wĩna maĩ, all of a sudden nĩ ũgakorwo the source yaku ya maĩ nĩ yakate, wanjagia kwenyera mahenya matararĩho ũkĩgeria gũtũria mũmera ũyũ. Ngwĩria wa mbere ndũthiaga, ndũrĩ mĩri ĩngĩthiĩ na kũu thĩ, na koguo mũmera wa ndare ũngĩaka maĩ nĩ kũma ũmaga, ona kana nĩ ũragethaga na nĩ wagire maĩ. He andũ aingĩ mũno mangĩkwĩra nĩ ndarĩ na ndare na nĩ ciekaga wega maĩ makĩrengeka o rĩmwe. Koguo rĩ, handũ ha kuoya ũrĩmi mũnene rĩ, mũndũ ekagĩra mathabu maĩ make. Ta rĩu ũngĩhũgũka thutha waku no wone, tondũ ndemu yakwa ya mbere nĩ hũu na gũtirĩ na ndariri ya kĩrĩa, na nĩ nyanjĩrĩirie ya kerĩ. Ici ingĩ ndĩracimunyire ciothe ndĩrekĩra tũkombe-inĩ handũ cikũheo maĩ ciĩ hakuhĩ, no ndĩratigia ndare ĩrĩa ĩngĩtũma ciana nĩ igũthoma, aruti a wĩra nĩ mekũrĩhĩka, ona ni no hote kwĩrĩha. Nĩkĩ mũrĩmi nĩ mathabu ekaga ũtanaingĩra gũthiĩ kũrĩma, na ũkamekĩra thĩ ũtarĩ wambia kũigĩrĩra ciringi thĩ. No andũ aingĩ nĩ metigagĩra kwamba gũka gũ seek information kana trainings, magathi maingĩrĩte o rĩmwe macokaga gũkaya thutha ũcio. Ingĩ advice mũrĩmi wothe, amba ũke ũci kĩndũ gĩtagwo gĩthomo. Kuma hau wĩ hau ũgĩthoma nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, he moritũ ndĩrona kuma haha, reke njũrie mũtaaramu.
niĩ ndigũkũhitha ngũkwĩra mothe tondũ angĩkorwo nĩ ũkanengereria wĩra ũcio waku rĩ ingĩgĩkũhitha ndigakorwo ndĩna thĩna mũnene mũno kũrutaga mbia ciakwa mũhuko ngĩkĩraga gwaku nĩgetha ngũkenie ndihotaga kũhitha ũndũ ona ũmwe. Ngĩrora gũkũ ndĩrona kũrĩ na neti ici igũrũ, no nyende tũtarĩrie wĩra wa neti ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩgetha mũrori onake agĩtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Neti ĩno ũkuona haha ũngĩmĩrora ĩno nĩ band net na andũ nĩ mahĩngĩcanagĩrwo no horo wa shade net na band net. Ta rĩu twĩ gũkũ githĩ ndũraigua nĩ ta gwatanũka, no nĩ ũraigua kwĩna ũtheri ona nĩ ũraigua ta kũraingĩra, no shade net ndĩingĩragia ũtheri. Ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria mũno njũkĩ ikaingĩra no nyoni citingĩingĩra kũrĩa matunda. Ũndũ ũcio ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩ hau ũguo na ĩkĩrĩtwo tũrima tũnini ũguo njũkĩ nĩ cihotaga kũingĩra naguo ũtheri nĩ ũhotaga kũingĩra tondũ ndare nĩ yendete ũtheri na njĩra njariĩ mũno. Ndũngĩmĩhanda rungu rwa mĩtĩ, ndũgeciria atĩ tondũ wĩna mũgũnda o kũndũ ti kũndũ guothe kũngĩhandĩka ndare, tondũ angĩkorwo mũgũnda waku wĩna mĩtĩ mĩingĩ nĩ kuonania ĩgũkorwo ĩ more vegetative gũkĩra matunda. Na hihi ũrĩ kũhanda mũmera ũyũ wa strawberry kana ndare cikaraga mũgũnda ihinda rĩigana atĩa, ngũcirĩra kahinda kaigana atĩa? Ndare hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra mũgũnda-inĩ ũcio ĩrutagwo thutha wa mĩaka 3 nginya mĩaka 3.5 na hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo tĩri ũcio ũgakorwo nĩ mũnogu. Kuga tĩri nĩ mũnogu nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩrĩ na madini ona ũngĩgeria kũmĩkĩrĩra nĩ mũnogu, no nginya ũmĩeherie. Nĩ njũĩ ndare tũtiramĩrĩma na ũndũ wa cama wayo, no nyende ũtwĩre nĩ moguni marĩkũ mwĩrĩ wakwa ũgĩaga kana wa mũndũ o wothe ũgĩaga rĩrĩa arĩa ndare? Ndare wa mbere ĩmbaga ĩgathambia thakame ĩgacoka ĩkongerera thakame. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩire ndare nĩ njũĩ thaa ici ũraigua wĩ mũhũtu tondũ for one ĩthambagia thakame ĩgacoka ĩkongerera thakame. Ĩyo nĩ namba ya mbere. Still ndare ĩyo yenyewe ndĩraria ũhoro wa itunda itanaramba gũka ithangũ-inĩ. Ndare ĩyo yenyewe nĩ ĩrĩ mbegũ cithiũrũrũkĩirie. Mbegũ icio nĩ irĩ ũhoti mũnene mũno wa kũhũrana na cancer, kũgirĩrĩria na cancer, tondũ indo iria tũrarĩa ciathiĩ gũtũthũkia mĩĩrĩ. Koguo ndare ũmĩrĩte ĩkoragwo na ũhoti mũnene mũno wa kũhũrana na cancer. Tũke ithangũ-inĩ, ndakũhe maũndũ merĩ tu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa itunda rĩkaga. Tuoka ithangũ-inĩ rĩ, ithangũ rĩrĩ rĩa ndare rĩomithĩtio wega handũ kĩruru-inĩ ũrĩhũrahũre. Andũ arĩa makoragwo na thĩna wa gum, kĩni, brush magego nakĩo kĩrĩa kiuraga thakame, ihinda inini ũhoro ũcio nĩ wathira. Tũngĩũka ũhoro wa arthritis, heho nĩ yaingĩrire kĩrĩa marũngo-inĩ, mathangũ macio mahũrahũrĩtwo powder ĩyo yayo ũgatherũkia maĩ ũgekĩra thĩinĩ wa ngirathi-inĩ ũcoke wĩkĩre powder ĩyo gĩciko kĩmwe ũreke ũtonga ũrĩa wĩ ithangũ-inĩ rĩu ume ũingĩre maĩ-inĩ ũcunge ũnyue. Ũhoro ũcio waku wa ũhoro wa gũkorwo marũngo nĩ marehire thĩna nĩ yongagĩrĩra calcium thĩinĩ wa kĩrĩa, ĩkoragwo ĩ njega mũno. Thengiũ mũno Benson nĩ gũkorwo ũrĩ wa ũteithio mũnene kũrĩ ithuĩ na gũtũmenyithia na gũtũthomithia igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wa ndare. Na rĩu mũrori wa Kameme TV ngwĩhoka nĩ wagĩthoma maingĩ, nĩ wamenya ũrĩa ũngĩrĩma ndare, nĩ wamenya ũrĩa ũngĩcirora na makĩria ya mothe nĩ wamenya ũrĩa ndare cingĩkũhe mbeca, tondũ ũrĩmi to ũrĩmi, ũrĩmi nĩ kĩrĩa gĩatigwo mũhuko. Ndinĩrĩ Benson nĩ kĩndũ gĩkĩaga ndare kana kĩndũ ũgĩtũigĩire, no nyende ũthiĩ ũtuonie ũrĩa tũgethaga ndare ici mũgũnda-inĩ. Ndĩrenda tũthiĩ nawe getha nguonie ũrĩa tũkũgetha kĩrĩa tũkũgetha, ngũpakĩre wega onawe ũgĩthiĩ nacio ũkaigua ũrĩa ciume. Cigethagwo ici, ituaga kagetha
nyamu nĩ ciagira ici nĩ thengio Benson nĩ gũkorwo ũrĩ wa moguni na gũtũthomithia gũtũhe gĩthomo kĩu gĩothe igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wa ndare. Karibuni sana hapa tena, ndio tusomeze wakulima, tumathomithie makĩria ũhoro wa ũrĩmi, na ĩno nayo twarĩra ciana maracio cimenya uma ũrĩmi-inĩ. Thengio, ciana nĩ ciongerera thakame mwĩrĩ. Thengio mũno mwĩrori wa Kameme TV na mũrĩmi ũhoro harĩa ũrĩ, na nĩ wega nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthoma tũgĩtaũkĩrwo na tũkĩmenya gwĩkĩra ciringi mũhuko ĩkĩrĩtwo nĩ ndare. Kuma gũkũ mwena wa Magumu, kaunti ya Nyandarua, handũ-inĩ ha Kayũ ka mũrĩmi Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.